Isaya 41 muhari wa 10. Isaya 41 muhari wa 10. Ciugo cia Mwathani ikoiga ta ũũ: atĩrĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Menya ũmake nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩngũkuongerera hinya waku, ti-itherũ nĩndĩrĩgũteithagia, na ti-itherũ nĩndĩrĩgũtiiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kũrĩa kwa ũthingu. Atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa moirugĩtwo magũkĩrĩra-rĩ, nĩmagaconoka ona maconorithio, ona arĩa magianaga nawe magatuĩka o ta kĩndũ hatarĩ, nĩmakora biũ na mariganĩre. Atĩrĩrĩ, acio magianaga nawe nĩũkamacaria na ndũmone, nao arĩa mahũranaga mbara nawe matuĩke o ta kĩndũ hatarĩ, oro kũndũ gũtarĩ, ona kana kũndũ gũtarĩ kĩene. Nĩgũkorwo niĩ Jehova Ngai waku nĩngakũnyita guoko gwaku kwa ũrĩo, ngĩkwĩraga atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, amu nĩndĩgũteithagia. Tiga gwĩtigĩra, amu nĩndĩgũteithagia. Kiugo kĩu kĩrenda gũtuonia atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga nĩtwĩrĩirwo gitĩri, nĩtwĩrĩirwo ũmenyereri. Ngai nĩarĩgũteithagia. Maroho ma nduma-inĩ nokorwo nĩmabangĩte na magaikara thĩ makamenya thakame ĩrĩa megwĩtia mweri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ nĩmamenyerire kũnyua thakame, nĩ tondũ nĩmamenyerire kũruta magongona. Mĩtino ya bara ĩkĩkaga na njĩra ĩtaramenyeka. Thakame itĩkaga Dithemba, andũ magathira. Ũgitĩri ũrĩa Mwathani atwĩrĩire thĩinĩ wa maandĩko make matheru ũrute tu wĩra mweri-inĩ ũyũ. Ikuũ iria twanaigua, Ngai acieherie. Mĩtino ĩrĩa yanoneka barabara, Ngai amĩeherie. Andũ meyumagarĩre, mahũndũke na thayũ, mathiĩ marĩe thigũkũ na mahũndũke na ũgitĩri wa Mwathani, nĩ tondũ Ngai nĩatwĩrĩire ũgitĩri. Oiga andũ arĩa magakorwo maikarĩte thĩ magacira ũrĩa megũtũkĩrĩra, andũ arĩa magakorwo maikarĩte thĩ magakorwo nĩmabangĩte mũthiro witũ, arĩa marutaga magongona ma nduma, andũ arĩa marutaga maũndũ ma kũruta arĩa angĩ magongona, nĩmathikĩrĩrie haha ũmũthĩ atĩ thakame ya Mwathani ĩ igũrũ ritũ. Ithuĩ tũkumagara na tũcoke tũrĩ agima, ithuĩ tũgũthiĩ icagi na tũhũndũke mawĩra-inĩ maitũ tũrĩ agima. Tũtigũkuĩra bara nĩtwarega, tũtigũkuĩra bara nĩtwarega, ithuĩ tũgũthiĩ na tũhũndũke tũrĩ agima. Narĩ korwo we ũrathikĩrĩria nĩ ũkũgĩa na mwĩhoko, ũmenye tũrĩ agitĩre. Ngai nĩatwĩrĩire, agĩtwĩra ũguo nĩamenya nĩ kũrĩ andũ magaikaraga thĩ ngoro njũru, nĩamenya nĩ kũrĩ andũ magakorwo magĩbanga gũtũnina, nĩamenya nĩ gũgakorwo na mĩtino, no atwĩrĩire nĩegũtũgitĩra na nĩarĩtũnyitagĩrĩra. Thiĩi thigũkũ mũkĩmenyaga mũrĩ agitĩre nĩ Mwathani. Thiĩi thigũkũ mũkĩmenyaga guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ ritũ. Tũkũrĩa mambura na tũhũndũke tũrĩ agima. Twaigua kiugo kĩa rwĩmbo rũkugaga atĩrĩrĩ, thakame citũ itigaitĩka bara, tũtigakua ikuũ citerĩgĩrĩirwo. Ithuĩ nĩtũkegaĩra ciana citũ, nĩtũkamarathima, nĩtũkamera maũndũ marĩa ithuĩ tũkwenda mageka. Ithuĩ tũtikarwara mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo, food poisoning, mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na mĩrĩre ĩrĩa tũngĩthiĩ tũcemanie nayo, indo iria ciothe cingĩhũthĩrwo. Mwathani nĩatũgitĩrĩte kumana na maũndũ macio mothe. Ithuĩ tũgwĩthiĩra na tũhũndũke na thayũ, ithuĩ tũgwĩthiĩra na tũhũndũke na ũhotani, nĩ tondũ kiugo kĩa Mwathani ũguo nĩguo gĩatwĩra. Thakame itũ ndĩgaitĩka bara, tũtikona mĩtino atĩ mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke ya kũnganio rũĩ, tũtigũcario nĩ andũ aitũ, ithuĩ tũtigathiĩ gũcario gĩthaka-inĩ, tũtikũrĩra njĩra, tũgũthiĩ na tũhũndũke na ũhotani. Narĩ korwo mwĩ handũ mũngiuga ameni njigue, nĩ tondũ nĩtwarĩrio nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Inooro, ceceni hakuhĩ nawe.